Wabici-inĩ cia mĩgũnda mwena wa Olkalau nĩkuo magana ma andũ arĩa marĩ na mawathe magwĩkinyĩtie kwamũkĩra ũteithio wa indo citiganĩte, kuona aingĩ ao matikoragwo na ũhoti wa kĩmbeca kũgũra indo icio. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu, niĩ nĩ ndaheo mũkwanjũ, nĩ ngũũbataire mũno tondũ kũgũrũ gwakwa nĩ kũrathiĩte gũkarehe thĩna joint-inĩ, rĩu nĩ ũkũndeithia kũni support. MCA wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa makoragwo na mawathe Joyce Munyua augĩte makĩria ma andũ 1000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na indo icio kwa ihinda rĩa thikũ 3 iria magũkorwo mwena wa Olkalau. Indo ici mũrona gũkũ ikĩheanwo nĩ indo ikĩrĩtie mirioni 15 tondũ twĩna wheelchair makĩria 300 na indo ici ingĩ mĩtĩ, walking frames, canes. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio maugĩte maita maingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩrutĩra wĩra kuona metagĩrĩra gũteithio nĩ andũ a wendi mwega, no rĩu marĩ na indo icio nĩ mekũhota gwĩtungata. No nyende mokage maingĩ maingĩ tondũ nĩ tũkoragwo rĩmwe twĩ thĩ mũno na tũkona twakorwo twĩ thĩ ta tũhinyĩrĩrĩkĩte. Mekĩrwo na makorwo mena ta mũthenya wao wa gũcelebrataga o ta ũrĩa gũkoragwo na mũthenya wa deaf, gũgakorwo na mũthenya wa andũ arĩa mena cerebral palsy. Atongoria a andũ arĩa marĩ na mawathe kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa arĩa maraka gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra watho nĩguo nyũmba iria maraka cigakorwo na handũ arĩa marĩ na wathe wa magũrũ mangĩhota kũgerera. Magerie gwaka mwako atĩ ona andũ arĩa mena mawathe mũndũ nĩ ekũhota kwĩingĩria handũ na nĩ ekũhota kwĩruta. Gavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake gũtungatĩra andũ othe na makĩria kũhũra njeki andũ arĩa marĩ na mawathe ta gũtigĩrĩra matirarĩhio marũa ma biacara. Akorwo e mũgima kana akorwo ena wathe o wothe, na nĩkĩo mwaka ũyũ nĩ twĩna mirioni 3 cia gũteithĩrĩria kũhe andũ aitũ indo cia mũthemba ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon.